Ũkĩrora ũrĩ nja, wahota gwĩciria ici nĩ greenhouse iria tũhũthagĩra harĩ ũkũria wa indo. Huwa tunazichoma tofauti. Ĩndĩ ingĩra thĩinĩ na haha nĩho kũmenya ndũĩ. Ũyũ nĩ mũtambo wa kũhũthĩra makara maya ũrona mahana tũmĩbira, na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ makara maya mathondeketwo na kĩoro kĩa mũndũ. Mũtambo ũyũ wambĩrĩirio nĩ kambuni ya maĩ ya Naikuru kũrĩa mahũthagĩra kĩoro kĩrĩa gĩathererio kuma mĩciĩ-inĩ ya andũ nĩ mĩtaro ya gĩko kuma kũndũ gũtiganĩte na kũrehwo ithererio-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ ma gĩko. Na nĩguo kũmenya wega mũtaratara wa ũthondeki wa makara maya, tũkambĩrĩria o haha harĩa ũmbi wa makara maya wambagĩrĩria, harĩa nĩ kĩoro. Kuma haha gĩko gĩgathererio nginyagia ithererio-inĩ rĩrĩ kũrĩa gĩcagũranagio na maĩ matherio makarekererio. Gĩko kĩrĩa gĩatigara kĩũmithagio kahinda-inĩ ga ciumia 2 nginyagia 3 na thutha ũcio gĩgatwarwo riko-inĩ rĩrĩ kũrĩa gĩcinagwo na ũrugarĩ wa igũrũ gĩtukanĩtio na mũtutu wa mbaũ. Thutha wa ũguo gĩkĩragwo macini-inĩ ĩno kũrĩa gĩthĩagwo gĩgatuĩka thegethe, na ikinya rĩu rĩngĩ nĩ gũtukanio na molasses ĩrĩa ĩtũmaga kĩnyitane mbere ya gĩkĩrĩtwo macini-inĩ ĩno ĩngĩ ĩrĩa ĩthondekaga tũmĩbira twa makara. Twageragia kũrora nĩkĩ tũngĩtukania na human waste kana gĩko gĩa kĩoro gĩtũhe makara mega mangĩhũthĩka mĩciĩ-inĩ. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩgeragĩra process-inĩ tofauti gũkinya to make sure nĩ gĩakinyanĩria maũndũ marĩa mendekaga. Nĩ gĩcunjĩ gĩa KEBS kĩrĩa kĩroraga ũigĩrĩrĩku wa indo iria irahũthĩka. Makara maya marĩkia gũthondekwo maigagwo nja kũrĩa ũngĩmahĩtithania na simsim metereire agũri, gũkũ kiro ĩmwe ĩkĩendio ciringi 30. Ko nĩ nyonete makara maya nĩ mega tondũ nĩ maikaraga, nĩ cheap, matirĩ ndogo, no maruge ihinda rĩraya ta 3 to 4 hours. Kambuni ĩno ĩhotaga gũthondeka tani 2 cia makara o mweri, gĩkĩro kĩrĩa kĩrĩ thĩ, amu andũ makoragwo makĩenda makara mũigana wa tani 5. Ũndũ ũyũ ũhotometio nĩ wagi wa kĩoro, amu andũ arĩa manyitithanĩtie mĩciĩ yao na mũtambo wa kũngania kĩoro nĩ gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana mũciĩ-inĩ wa Naikuru. After we research nĩ tuonete macini iria tũngĩhũthĩra nĩgetha tũhote gũkinyanĩria ũthondeki wa kiro 10,000 o mũthenya, tondũ demand ya makara ĩkuo mũno. Kĩrĩa gĩothe tũrathondeka thaa ici nĩ twendagia. Wagi wa mũtutu wa mbaũ naguo nĩ thĩna ũngĩ mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ. Project ĩno nĩ ĩgũteithia mũno harĩ ũgitĩri wa mĩtitũ na pia kũnengera andũ ũrĩa twĩtaga njĩra ĩngĩ kana an alternative means or methods cia kũruga. Ũthundũri wa ũtaaramu ũyũ nĩ ũtũmĩte kambuni ĩno ya maĩ ya Naikuru ĩtambũrĩkane thĩ yothe kũrĩa metĩtwo kũhũranĩra ngerenwa ya Dutch Lottery mũbango-inĩ wa Postcode Lottery Green Challenge kũrĩa mũhotani agatugwo na ciringi mirioni 60. Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, kambuni 2 nĩcio icagũrĩtwo harĩ gĩkundi gĩa kambuni 25 iria ciacagũrirwo kuma kambuni 845 arĩa maikĩtie ihoya thĩ yothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.